Aya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩirie inoro hwainĩ. Tugera-inĩ nĩ iraconga tondũ andũ mauma aingĩ piũ. Gũtirĩ na ho gũkirete ki. Nĩ ndĩrauga no tũrĩmĩona ona gwathiĩte no tũkũhihinya na tũmĩone. Arutwo makĩria 115 nĩo mathiaga gwetha basarĩ Ruiru. They found one of the children to the bishop mopping the stairs, and they demanded that they be allowed access to one of bishop's house. Kanjo ya makanitha kũrĩa borithi matarĩria ũrĩa mũciĩ wa mũthikabu David Kodia ũhithũkĩirwo. Serikali kama hamna nia ama nguvu ama bidii ama uwezo ya kutekeleza operesheni, tafadhali muache kutisha hawa wajambazi kwa sababu mtafanya watumalize. Aishia mahiũ kũhithũkĩra Doldol na kũiya mahiũ kũrĩa warĩ speaker Francis Ole Kaparo. Gatho cia mwanya mwiroreri wa Inoro TV ni undu wa kunyitanira na ithwe ithaa riri thaa imwe thaa iria tuoka tukumenyithia maria matinda makihanika kundu gutiganite guku bururi-ini mohoro-ini ma Inoro hwaini na ni njitagwo Gathoni wa Jehia. Wangare wa Macariano atwina akenwo mumemerekia witu thiini wa metha itu yota uri na njira ciko njitagwo muriki wa mucoki maya ni mohoro maria turi namo. Na tukiambĩrĩria Minister munene Musalia Mudavadi augite ni aranyita mbaru ritana ria President William Ruto ria temiario gatagati ga thirikari na mung'ethaniro itafanirio mbere ya bunge. Mudavadi aritie ari kure kaunti-ini ya Nyeri kuria governor wa kaunti yo Mutahi Kahiga ona akiugite ni maranyita President Ruto mbaru agikorwo miario de kuma nja ya bunge toria Martin Munene aratarĩria. Minister munene Musalia Mudavadi atida gicigo-ini kia ubunge kia Mathira kaunti-ini ya Nyeri. Mathiko-ini ma uria urari muikariri giti wa kiama kia ANC kaunti-ini ya Nyeri Philip Githua. Mudavadi akiuga ati ni undu wa thayo mierio gatagati ga thirikari ina bata no nginya ikwo iri bunge-ini. That is why we must have honorable politics, we must have honorable conversations, and we must have honorable solutions coming out of our conversations. Mudavadi akiuga noyo njira njega ya mĩario no kuona nĩ njira njĩtĩkĩrie nĩ watho nĩguo gũtigakorwo na mũndũ ũkũgereria mĩario njĩra-inĩ cia ngungo. Let our legislators do it so that it is done legally. A bipartisan parliamentary process. So that the law can be anchored the way it should be anchored in accordance with the Constitution. Nake gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga augite atongoria a gĩtarũ gĩa gatagati maranyita mbaru mĩario ino agikorwo igukorwo ikigererio bunge. Parliament only allows parliamentarians. Kwa hivyo wale wako ndani hata kama ni kamati itatengenezwa watengeneze ya wabunge na sisi tutengeneze ya wabunge, the issues on the table ziwekelewe, zijadiliwe bunge, zipitishiwe bunge. Kahiga atariria ati matirenda mĩario iyo yume nja ya bunge na ndigakorwo ikĩarĩrĩria uhoro wa kuheana iturwa cia thirikari iria augite methire na kugirika kunene. Serikali ambayo tumeng'ang'ania hivi na maombi mnataka tena achanganye na ile mambo yake. So me as far as I stand as Mutahi Kahiga, I support the president on condition. Kuna laini. Tunaelewana? Andu-ini ha Inoro TV de kaunti-ini ya Nyeri njitagwo Martin Munene. Kogana kwa togoria kanitha itiganite ni manyitite mbaru ikinya ria President William Ruto ria kuhingura murango wa kwaranĩria na mutongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Odinga kugerera kamiti ya hamwe ya bunge. Atongoria ya maugite kurugamio kwa mirurungano ni guteithiririe kuhoreria urugari wa uteti uria ukoretwo ukiambatira o gwakia. Masi Wadia wa Mureithi ni waharirie ripoti ino.
Ndomereri cia thayo na wĩiguano iria atongoria a ndini makoretwo makirekereria makĩenda President William Ruto maranĩrie na mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Odinga. Rĩu maugĩte atongoria aya nĩ mamaiguĩte thutha wa President William Ruto kuga kũthondekwo kamĩtĩ ya bunge ya kwarĩrĩria mamwe ma maũndũ marĩa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja ĩkoretwo ĩkĩbinyĩrĩria thirikari gũkinyanĩria. Maaskofu wa Katoliki tukamwendea rais na akatupa appointment ya the next day, na tulipofika kwake akatukapokea vizuri, tukaelewana, tukamzungumza, tukamuonesha hatari ambazo zinaweza tokea. Tulipiga kura. The worst part would have been during that announcement, lakini for some reason there was a restraint. Tukasema jamani, sasa hii dalili tunayoiona kuna kitu ambacho si kizuri. Twacokeria ngatho mugathe president ni undu wa giko giake kiria kire Sunday kuga ni etikirite kwara metha na kunanira njung'wa na kinara wa upinzani Raila Amolo Odinga. Ndumiriri-inĩ ya bamwe ya atongoria a ndini morĩtie atongoria a ũteti kũbanyũkia mũtaratara wa wĩiguano kũgerera kamĩtĩ ya bunge kwarĩrĩria mamwe ma maũndũ marĩa makoretwo makĩbinyĩrĩria a Kenya ta kwambatĩra kwa thogora wa mũtũrĩre, wagi wa mawĩra kũrĩ andũ ethĩ o ũndũ ũmwe na ũrũmwe na ũgitĩri. Nĩ tũĩ andũ aitũ kũrĩa thĩinĩ wa Elgeyo Marakwet, Samburu matirĩ na thayũ, na nĩ tũĩ ona thĩinĩ wa slums gũtirĩ na thayũ, na nĩ tũngĩenda andũ aitũ othe maikaranie na thayũ. Nĩ ũndũ wa arĩa marakwĩrĩirwo nĩ andũ ao na kũthũkangĩrio indo hĩndĩ ya mĩrũrũngano, gĩkundi gĩkĩ kĩboeire bamĩrĩ na onjoria cio thayũ. Nĩ tũoria Kenyans othe ona okorwo kwĩna thĩna wa cost of living na kwĩna mathĩna maingĩ ma kwaga irio, turute wĩra na hinya kahinda-inĩ gaka kũraura nĩgetha tũhote kũrora bũrũri witũ na tũhote kũgĩa na thayũ thĩinĩ wa bũrũri witũ. Atongoria a ndini morĩtie mũingĩ ũthiĩ na mbere kũthingatia thayũ, makĩra thirikari nĩ wĩra wayo kũgitĩra mũndũ wothe. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Kũngĩna kwa mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga na ngwatanĩro ya Azimio la Umoja rĩu marenda kamĩtĩ ya bunge ya andũ 14 ĩrĩa ĩkũmbwo nĩguo kwarĩrĩria maũndũ matiganĩte gatagatĩ ka mũng'ethanĩro na thirikari kwandandũrwo nĩguo kũingĩria andũ angĩ nja wa bunge. Odinga arenda mĩario ĩrĩa ĩkwarĩrwo ĩtabanio ta ĩrĩa yekirwo mwaka wa 2008 nĩ Kofi Annan ĩrĩa acũngĩrĩirie kũgayanwo gwa thirikari gatagatĩ gake na President wa gatatu Mwai Kibaki ona gũtuĩka athing'ĩrĩirie atĩ ndarakinyĩra ngeithi cia kũgayana thirikari. Mĩario ĩno ĩtanarĩrwo. Azimio ĩrenda thogora wa mũtũrĩre ũikũrũkio na mũtu wendio ciringi 100 guothe bũrũri-inĩ. It has been suggested that we will have a committee of 14, that is 7. This is from Parliament, both houses of Parliament. But we have said that this process, we want it to be akin to the process that was led by Kofi Annan. That is we're going to have members of Parliament in it, but they are going to sit outside Parliament. They will negotiate and only take the final product to Parliament as an accord, which will then be passed by Parliament. We don't want it to be taken and then be encumbered with those rules and so on of Parliament. We want it to be a process that is people-driven. We have never talked about a handshake. That is a language coming from the other side. They're the ones who have been saying, oh, these people, unataka tu handshake, nusu mukati, and so on. Take it to Mr. Gachagua. Tell me, I don't even want to shake his hands. There have even been allegations that I met Mr. Ruto, maybe I don't know, in the Mara and so on. Nothing could be further from the truth. There's been no meeting between me and Mr. Ruto. But we say that the statement did not include what we had been agreed. And that's why we took the opportunity and the privilege to reiterate the issues that were put on the table. Tũrehau harĩ riboti ĩyo gũtigũkorwo na ũiguithanio wa kũgayana thirikari na mũtongoria wa Azimio
Raila Odinga. Mĩario ĩno ni kuringana na President William Ruto. President Ruto aretie hindi ya icera bururi-ini wa Rwanda kuria President augite uiguithanio wa thirikari na mung'ethaniro wagĩrĩirwo gutigirira thirikari ni yahingia ciĩranĩro ciayo. Oho augite mĩario o yothe ĩkũhĩtũkĩra mbunge ta ũrĩa eranĩire. There will be no handshake, but there will be an engagement in Parliament on the issues that have been raised. Those that Parliament can resolve, they will be resolved. Unfortunately for us in Kenya, a handshake has a different connotation. And that is the one that I am talking about. The handshake that brings the opposition and government into some conundrum and a mongrel and an outfit that is undemocratic, unconstitutional, and illegal. We are a democracy. And in a democracy, it is underpinned by a system of checks and balances. Uthiete na mbere na kwirorera mohoro ma Inoro hwaini gukinyiria hau tukinyite. Tukwamba tuikirio no twacokereria ntugucokereria na riboti makiria. Unlike other insecticides which are imported, Bolt is primarily manufactured with locally grown pyrethrum, which means that local farmers benefit and our economy grows. Buy Kenya, build Kenya. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno, na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku, magikiro kia iguru. Edit aria mohegereire wira-ini wao, makwendagiria kiria kiagirire, ni undu wa kiria urenda kugita, kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite, na muigana wa ibati riria urenda, niguo honokie mbeca ukigita. Nituye ati mahinda ni mbeca, na nikio tugukinyagiria kiria urenda, oro haria uri guothe bururi-ini, na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Jetawo Paul Waiganjo, Brico Homes, Reutwena Plains View Gardens along Nyahururu Duruma Road, na no kilomita 2 kumaramine. Thogora negiri 150 na deposit negiri 50, balance orehana mieri 6. Brotish ni cia muigano wa 50 by 100 na shina ready title deeds. Oho, twena Vines Garden Juja Farm na thogora wa 500 na kuona broti no o muthenya. Na yo deposit negiri 100 balance orehana mieri 6. Ohoro makeria tuhurire thimo number 0721077077 kana utusherere Jewel Complex Roy Sambo, second floor. Brico Homes, a touch of fulfillment. Wananiita Njoro aka Grill Master. Hii kazi ya kuchoma nyama nimeifanya 17 years. Kuchoma nyama inaanza na one important thing. It all starts with a fire. Bila moto ya sorio sina job. Hakuna kirani. Hakuna story moto kwa hii joint. Nyamchom tamu inaanza na a good fire. Siri ya good fire ni sorio safety matches that light in one strike. Fire for your hustle. Damenyanire na Zani na matina ikaria title D. I recommend teachers to come and buy properties with this company. Zani Properties Limited, twina brotisha 50 by 100 matu farafaraine ya Kivandini guthie Masinga off Thika Garissa Highway ndagika 15 kuma Matu town. Thogora ni 299 na no urihe na mieri 3. Gora umuthi citanathira. Site visit ni o muthenya wa gatatu na Jumamothi. Kwa uhoro makiria tucerere wabici-ini citu Eastern Bypass Kamakis Capital One Plaza kurigania na Quickmart Supermarket kana uhure thimu 0711082526. Zani Properties Limited, kuigithia na tiri tigote.
Ataenda kucheza nje na hii baridi yote. Why did you let him go? Si atagonjeka. Sasa asipofanya tizi, how will he win more trophies? To protect our family from germs that cause illness when it's cold, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways. And Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Ugenyita nda kuma miaka 10 kinya miaka 18 we na guku kianda gukua gwaku ukigea mwana ni maita 5 ma muiretu wa miaka 20 na guthie na iguru. Aciari aitu matiri embrace the fact that mundu no ambie kumenya maundu maya tene ni undu wa maundu maria maracemania nao, ugakora matirahota kumera no weke family planning no ona wina mundu. Twina gikeno muno tuhana Optivent gwikurehera ngundu njeru guku mucii munene wa Ngong ira tureta Achievers Paradise. Mugunda uyu ni ndagika 35 kuma mucii munene wa Nairobi. Ura namba ino 0790 300 300. Twacokereria ngatho ni guthii na mbere na kunyitana ithuĩ tũgũtware mwena wa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, kuria thengia gukorwo gicigo kia ubunge kia Ruiru kiri na aikari aingĩ gukira kaunti makiria ya 5 cia bururi. Gicigo kiu githiĩte na mbere na kunirwo maitho hari ugayania wa mbeca, na nikio riria kwagia na uheani wa uteithio wa basari muingi uhatikanagira raini-ini makigeria munyaka wao muhatikano uria uracungiririe gikuo ira Jumatatu na nguraro cia andu atano. Na nikio muingi wa gicigo giki kia ubunge hamwe na mbunge wao marenda gicigo kiu kiheagwo mbeca ta cia icigo ithatu cia ubunge kana kigayanio gituike icigo ithatu niguo kugie na uiganania wa ugayania wa mbeca cia muingi toria Harun Njoroge wa Maina aratarĩria. Muthenya wa keri kirumaniririo mubunge wa gicigo kia Ruiru Simon Kingarari wodi-ini ya gatatu gicigo-ini giake kia ubunge kuheana fomu cia basari Jumaine uri muthenya wa aikari a wodi ya biashara na ota wodi-ini ya Githurai kuria aikari akio na mwiki o hamwe na mwihoko maraheagwo fomu icio Jumatatu. Raini guku ni ndaihu o muciari agiethera mwana wake uteithio wa basari. Nwega kumenya ati itura ria Ruiru itura ria rina andu aingi muno thiini wa Kenya. Kwina andu riu hakuhi 700,000 andu aria marathie cukuru kurigana na record ya tuna hara ya Minister of Education riu marorete andu 115 na andu kindu 70,000 uguo ni makoragwo makiapply basari o mwaka. Tutihota kuhe andu acio othe no ni tugaragi uria tukota kuma andu 50,000 uguo. Ciana iracungira migongo ya aciari ao, angi nao makuite maburi ma gwitiria riua kana mbura, na wangi ona mahutiire raini-ini na uguo makabatara kindu mangiria niguo tu methe fomu cia basari. Ruiru ni itura ria iganda, kwina iganda nyingi muno na iganda icio cina andu aingi muno mararuta kuo andu ethi aria riu thaici ni hindi marathomithia na ni hindi maragia ciana. Koguo andu acio nugukorwo geographically me handu hamwe hindi gwatangathwo maundu ta mambasari kana maundu makoni uteithio wa muthemba wothe maumiraga othe na maumiraga hindi imwe na maumiraga ithaa rimwe. Riu uria tugeragia gwika ni kugayania uhoro wa basari na wards nigetha ukorwo na kamweke ga kuheo fomu ino na ringi ona ukaheo uteithio wa basari uraraga wohereire njogo kuguru na angi ona mararaga kuria cikaheanirwo. Uhoro wa basari ta rugirora Githurai ugirora uhoro wa Githurai andu Githurai marire raini thaa 5 cia utuku nigetha makaheo fomu thaa 10 toniguo twambagia ona muthe ha twambirie thaa andu mabangire raini thaa 8 twaigira thaa 9 twanjia kumabanga. Muhatikano uyu umanite na uingi wa andu
kuona rũhonge rwa ndari riboti-inĩ ya mwaka wa 2019 ruonanirie atĩ mĩaka-inĩ 10 mũingĩ wa Ruiru wongererekete na gĩcunjĩ kĩa 105 harĩ 100 kinyagia andũ 490 na gĩcigo kĩu kĩheagwo ciringi mirioni 130 cia CDF o ta icigo ingĩ cia ũmbunge. Rĩrĩ ona kĩrĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩrĩ na andũ aingĩ gũkĩra kaunti cia Tana River, Lamu na Tharaka Nithi, iria o mwaka o kaunti heagwo ciringi bilioni 4 na ĩgakĩria mũingĩ wa kaunti yothe ya Samburu iria o mwaka ĩheagwo makĩria ya ciringi bilioni 5. Ithabu rĩrĩa rĩronania wagi wa ũiganania harĩ ũgayania wa mbeca cia mũingĩ. No tondũ ndirĩ ho niĩ ngayania ũmũthĩ nĩ kwamba kũruta wĩra na kĩrĩa ndĩnakĩo na gũkaĩra thirikari atĩ mone atĩ kwĩna changamoto ona ũhoro wa kũheana irio, ũhoro wa thibitarĩ, ũhoro wa mabarabara, ũhoro wa thitima. Njũkire kĩndũ themwe tigĩtie na kuma kĩnjugĩra-inĩ nĩ ĩraconga tondũ andũ mauma aingĩ piũ. Tũgayanio na maward kana kĩrĩa gĩkĩ kĩatũra nĩ tondũ andũ aingĩ mũno makĩria ũngĩringithania na kũndũ kũrĩa kũngĩ. Mũthuri ũyũ na wĩra mũritũ mũno na mũnene tondũ andũ nĩ aingĩ gũkĩra mbeca iria hihi araheo. No twende ũhoro ũcio ũcokio kũrĩa mbunge nĩgetha gĩcigo gĩkĩ kĩa Ruiru to kĩrĩ andũ aingĩ mũno kĩongererwo kĩgĩna gĩa kũheagwo basarĩ. Ithuĩ no twende thirikari yongerere nĩgetha o mũndũ wothe akona tondũ andũ aya nĩ aingĩ mũno. Rĩu tũrorete thaa 8 na thaa 8 nĩguo cikũhingwo na kwĩ angĩ rĩngĩ mangĩaga. Tũngĩenda ciongererwo andũ othe mone gũtikage mũndũ ũkwaga. Na mwana ũcio kana ciana icio igĩrĩ irokĩte kuoerwo fomu icio cia basarĩ. Ithuĩ ta foundation already nĩ tũarĩtie na aciari na nĩ tũkuona atĩ ciana icio itinaingatwo ũcio university na ũcio wĩ form 3 othe nĩ megũthiĩ na mbere na gũthoma. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Ekinaĩ arĩa marethaĩte na matharaita nĩ mahithũkĩire mũciĩ wa ũrĩa warĩ spika wa bunge ya bũrũri Francis Ole Kaparo taũni-inĩ ya Doldol mwena wa Laikipia ya rũgongo na gũtiga moraga mũndũrũme ũmwe na gwĩthara na ngamĩra 7. Ĩno nĩ tharĩkĩra ya gatandatũ gũkũ Doldol ihinda-inĩ rĩa kiumia kĩmwe kũrĩa mahiũ matanyihĩire 1,000 maiyĩtwo ona thengia wa birigiceni ĩrĩa thirikari ĩratwarithia na mbere. Tharĩkĩra cia ekinaĩ aici a mahiũ Doldol location-inĩ ya Mũkogondo gĩcigo-inĩ kĩa Laikipia ya rũgongo ituĩkĩte mũtugo wa o mũthenya. Ica ikuhĩ ekinaĩ aya makĩhithũkĩra mũgũnda wa ũrĩa warĩ speaker Francis Ole Kaparo na kũraga mũndũ mũrũme ũraroraga ngamĩra na gwĩthara na ngamĩra 7. Familia ya mzee Pokisa aliyekuwa mchungaji wetu wa ngamia aliyeuawa jana pahali hapa tunapoketi hivi sasa. Aliuawa bila makosa. Kosa yake ni kuwa mtu ambaye alikuwa anafanya kazi yake kwa uaminifu. Rita rĩa gatandatũ ekinaĩ aya aici a mahiũ kũhithũkĩra aikari a Doldol ihinda-inĩ rĩa kiumia kĩmwe na hamwe na ngero cia kũragana nĩ maiyĩte mahiũ matanyihĩire 1,000. Hii area kusema kweli hii usalama sasa imekuwa si usalama. Sababu kama ni boma ya hii mzee kweli hii watu wanafumilia kuja kupiga katikati ya town karibu kwa polisi. Je, raia wengine huko msuni wanakaaje? Sisi hatuna usalama sahi kabisa. Sababu kama wiki moja sasa au wiki 2 ng'ombe karibu kundi 4 imeenda. Na wale watu wa jamii ile kutoka kaunti ya Isiolo na kutoka kaunti ya Samburu. Na kama kitu wamezoea na imekuwa ni jambo la kawaida hawa kunyang'anya watu mali yao na kunyang'anya wao maisha. Tiri undu uroneka ta thayu ugite thini wa Laikipia tondu ni tukoretwo ta ciumia ta 3 thiru chifu wa itura ria kundu gwitwo Limotiok ni aroragirwo. Gukorwo ciĩko icirathie na mbere ona thirikari ugite ni iratwarithia birigiceni ya kuruturura aici aya a mahiũ ni undu maketie muingi wa gũkũ makiuga ekinaĩ aya matironeka magĩtigĩra. Hii ngamia ilipita wapi kama operation niko? Sisi tumetoka msituni, tuko nje ya msituni, tumenyang'anywa. Mulinzi wangu ni nani? Tunaarifiwa kuna operation, lakini hiyo tunasikiza tu tunasikiza kwa
tunaona kwa TV ikizungumzwa hiyo, tunasikiza kwa radio na tunasoma kwa magazeti. Na ndondo na wikaga operation iyo ona Mugugudu forest no turathi na mbe na kuhurwo kuhiyo mahiyo maito na kuragwo no mahiyo macio mararoririo kundu gwitwo Isiolo. Marenda thirikari ikinyanĩria mĩhang'o ĩno na njĩra igwete wakorwo twĩgwo marekwo mathie na mbere na mĩtũrĩre yao kuona kuma gwatuĩka kwĩna firigisheni nĩguo tharĩkĩra ici ciehĩrĩirie. Afyo tukawekewa hakuna kutoka kwa nyumba jioni. Sasa sijui kama ndio hii watu wanapata nafasi ya kuja kuchukua mali ya watu. Doldol no rimwe rĩa matura ma kaunti ya Laikipia marĩa mamũrĩkĩtwo firigisheni-inĩ ĩno ya kũrutĩrwo raici ya mahiũ ĩrĩa ĩrakinyanĩrio kaunti-inĩ ingĩ ithano cia rũgongo rwa Rift Valley. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. If you want to be free and live like a child again, why stress about germs? If you must worry, then worry about winning. Why worry about germs? When you come home, bring tales and stories. Why bringing germs? Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Aina gimeno no ikalile muno wena akane kanini ogarara gima man hey tabai mukire haha heno horo mwega niguo gukuhotithia kugura buroti guku Top Care ni twagwithia thogora wa booking hari buroti citu ciothe nginya 50. Uhoro ucio no wa mani tuthie inde mutwara kuri andu aya mari. Oh yes, guku Top Care twaga booking ni 50 na mu mathogora ri ni gutinangia tutigirire we ni we gwatira buroti. Toina mugunda juja wa 595 na Jos kani 395,000 only. Tosherera roiro kana utohorera thimo namba ni 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa oigithia. Kabuni ya Roiro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku, tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Nĩwĩriragĩria kũgĩa mũgũnda wĩna mĩtĩ mĩgima. Hyso Properties Limited tũrakũrehera Viwandani Estates Phase 4 Naikuru. Ici nĩ buroti cia 50 by 100 na ciĩ kũndũ kwega mũno gwa gwaka mũciĩ. Buroti ici ciriganĩtie na Gĩceha Avocado Farms kwĩna maĩ ma borehole na thitima ciĩkuo. Viwandani Estates Phase 4 nĩ ndagĩka 5 tu kuma Nakuru Eldoret Highway na ciĩ hakuhĩ na Rami. Buroti tũrakwenderia thogora mũbacĩrĩre wa 649,000. Ndũkareke mweke wa kwĩgwatĩra mũgũnda wĩna mĩtĩ mĩgima ũkũmonyoke. Tũhũrĩre thimũ 0707 666 000 kana ũtũme kiugo Nakuru kũrĩ namba 21404. Play on these games and enjoy 2,500% boost on our supercharged multi-bet bonus on shabiki.com. You can't afford to miss it. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Ataenda kucheza nje na hii baridi yote. Why did you let him go? Si atagonjeka. Sasa asipofanya tizi, how will he win more trophies? To protect our family from germs that cause illness when it's cold, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways. And Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Gikeno ndina ndawa teka atiriri nengera bagi yaku nigetha ngwikirie ho.
aciari nĩ twaregire kwaria we na mwana waku rĩ nĩ mwaranagĩria ũhoro wa maũndũ maya morĩrĩ. Tuko pamoja maishani tuinuane. Tuko pamoja maishani tuinuane. Tũcokereria ngatho nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ. Tũgĩthiĩ na mbere, kambuni ya wendia wa insurance ya Direct Line nĩ thondekete baita ya ciringi milioni 252 mwaka-inĩ wa kĩgĩna wa 2022. Akĩaria hĩndĩ ya kũrekereria maumĩrĩra ma mathabu ma kambuni ĩno, mũrũgamĩrĩri mũnene wa Direct Line Evans Nyaga augĩte kambuni ĩno nĩ hotete gũkũra na gĩkĩro kĩnene, akiuga mena mũbango wa kuongerera motungata nĩguo gũkinyĩra gĩcunjĩ kĩnene kĩa Kenya na gũtigĩrĩra nĩ agitĩre kumana na mogwati matiganĩte. In addition to growing our bottom line, we have also, of course, managed to grow our company assets. So last year, our company assets were at 6.2 billion. Through the cash collected and reinvestment, we've now grown it to 7.2 billion, which is a 15% increase. We launched a diversification strategy in the year 2021, which we call Beyond Motor. As you would remember, Direct Line has been predominantly motor as a business, as an underwriter, but in the year 2021, we received our full license to underwrite all other classes of business, which we have continued to see some growth, but we are going to be even more aggressive moving forward to make sure that we grow all the other lines of business in order to de-risk the portfolio that we sit with as Direct Line. And, in particular, since inception of the company into the business, this is the best performance ever for the last 15 years. So as a board, we are really encouraged, and we're encouraging management to work even much harder, post better results, so that the company is anchored among the top performers in the industry in the coming years. Twacokererie tũgũtware iharo-inĩ. Hana Watĩrĩ nĩwe mũhotani wa Kaende Jackpot kiumia gĩkĩ thutha wake kũratha mĩbira 12/13. Watĩrĩ arutaga wĩra wa Shefarwa Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu na ahotanĩte ciringi 500,000, ũhotani ũrĩa aiyũkĩtie na gĩkeno kĩnene. Watĩrĩ nĩwe mũtumia wa mbere kũhotana mũthako-inĩ ũyũ wa Kaende Jackpot rungu rwa shabiki.com. Wakati niliambiwa mimi ndiye mshindi wa Kaende Jackpot, nilifurahi sana. Hata nilirukaruka sababu sijaishika pesa kama hii. Lakini mpira imenifanya nishike. Kama wewe unacheza sabiki lakini hujapata, mimi niliendelea kucheza na nikapata. Kwa hivyo usikufe moyo, endelea tu kucheza Kaende, itaenda hata na wewe. Furaha tele hapa shabiki.com kuwa na mshindi wetu wa 5 wa Kaende Jackpot ambaye ni Ana kutoka Kiambu County. Ana aliweza kujishindia 500,000 ambaye natumai itaweza kujenga pasaka yake. Hata wewe pale nyumbani wiki ijayo pasaka unaweza kuijenga, tuma neno KJP kwa 29063 kucheza Kaende Jackpot. Na riboti ya ũhotani wa shabiki hau niho tũgũtirihĩra mohoro maitũ ma inoro hwainĩ. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kerĩ na wona cihanda thaa 3. Nĩ mũthenya wa taũkĩro, tũcemanie cihanda thaa 3. Gathoni etereire taũkĩrwo mũno hamwe na arĩa twĩ nao gũkũ studio. Gũkinyĩra ona cihanda thaa 3, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Tũmahamwe na Wangari wa Macari arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũri na njĩra ya ciĩko.